agĩikarĩra gĩturwa kĩa ũrugarĩ mbere ya kamĩtĩ ya wamũrani mbunge-inĩ ya bũrũri ĩrĩa ĩtongoragio nĩ spika mũmbunge wa mbere ya rũgongo Joyfrey Ruku ũrĩa wamũrĩtwo ta minista wa ũtungata wa mũingĩ atũngĩte ciũria ciĩgemainie na ũtungata wake wa ihinda rĩa mĩaka 2.5 arĩ mũmbunge wa ikereka rĩa mbere. Amendment of Anti-Corruption and Economic Crimes Act were very clear that the act seemed to criminalize frauds within the Public Procurement Act. Ruku atungĩtio ciũria cia itanya rĩake rĩa gũkunderia wĩyathi wa Akenya wa kũrũrũngana na njĩra ya kwendekithia watho wa kũgiria mĩrũrũngano barabara-inĩ nene na kũrĩa mũingĩ ũtũnganaga mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte, ũndũ ũmwe na kũhe minista wa ũgitĩri hinya wa gũthondeka mawatho na mĩtaratara ya mĩrũrũngano. That so long as you are peaceful and you are unarmed, then you are allowed to participate. But now you are bringing extra conditions to the constitution that school children going, sick people, nobody is interested in those ones. Weren't you not curtailing this freedom enshrined in the constitution? Are there instances then, even on that matter in court, where you have defaulted in paying rent owed to a landlord whose house you occupied, and have you settled that debt? But we are very crooked people out there who may want to defraud you just because they think you have this title, and now they come up with all manner of claims. Kamĩtĩ ĩno ĩgomanĩtie kĩbarũa gĩa gũthũrima andũ erĩ, wa kerĩ arĩ Hannah Cheptumo, mũtumia wa ũrĩa ũrarĩ seneta wa Baringo mũtigairĩ William Cheptumo, ũrĩa wamũrĩtwo gũtungata ministry-inĩ ya gender, ũndũire na ũtungi. You can't be able to say this is the kind of an attire that is acceptable because we have several cultures. We have different cultures. We have Maasais with their culture, we have Kalenjins with their culture, we have Luos with their culture. I think what we can do for the time being, let's just put the flag on our head. Yes. Kĩũria kĩa ngero iria airĩtu na atumia makoretwo magĩtũngio nyũmba-inĩ cia gũkoma gĩatemanio. If a woman is educated, chances are that they will avoid some of these challenges which are there in the society. So we need to encourage our girls. The girls who have been killed in Airbnbs are in universities. They're educated. They're educated, but those ones are looking for money. Yes. You know, a girl has many needs. Point of order. Point of order. Oh, yes. Yeah, point of order. Honorable Mishi. Honorable Chairman, it is not good to say that those girls are looking for money. And that is why they're brutally murdered. Ruku na Hannah thengia ya gũkorwo matarĩ ũtungata-inĩ wa mũingĩ ihinda-inĩ iraya, meranĩire atĩ nĩ mataũkĩirwo nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩ mbere yao, na maugĩte atĩ nĩ meharĩirie gũtungatĩra Akenya hatarĩ mũthutũkanio kana mũkoroko wa gwĩtahĩra indo cia mũingĩ. Kamĩtĩ ya wamũrani nĩ yambĩrĩirie gũthondeka riboti ya wagĩrĩru kana wagi waguo wa Ruku na Hannah, na itanya nĩ kũhanyũkia riboti ĩno nĩguo ĩtemanio mbunge-inĩ. Mangĩhĩtũkio nĩ mbunge merĩgĩrĩirwo gũkehĩtithio kiumia o gĩkĩ mbere ya President William Ruto ohete thabarĩ ya kĩwĩra bũrũri-inĩ wa China kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia twerekeire. Gũtekũmakania mũcokerie wa ciũria ciao na nganja nini Joyfrey Ruku na Hannah Cheptumo marorete kũingĩra ndundu-inĩ ya maminista, ũndũ ũrĩa ũgũkinyia na mbeo 22, na ũguo nĩ kuga atĩ ithabu rĩu rĩgũkorwo rĩihũrĩte kũringana na gatiba. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.